Thirikari nĩ ĩranĩire kũhũrana na thĩna wa maĩ kaunti-inĩ ya Nakuru na njĩra ya kũrĩkĩrĩria waki wa demu ya Itare mwena wa Kuresoi thutha wa waki ũyũ kũrũgama kwa ihinda. Bado serikali inaangalia jinsi ya kuendeleza huo mradi na ni jambo ambalo tunafikiria bado vile ambavyo tunaweza kuhakikisha kwamba huo mradi umekamilika. Si kwamba umeachwa. Serikali bado iko na nia na itaukamilisha katika wakati ujao. Waki wa demu ĩno warũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ 100 thutha wa kambuni ĩrĩa yahetwo kandarathi ĩno kũhara. And you had paid the contractor less than the 27% of the works that had been done. In fact, the government did not lose any money in the contract. Kũringana na Joseph Selei, afitha wa maĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, nĩ morĩtie ministry ya kĩgĩna kũiga keheri mbeca cia kũigana cia kũrĩkĩrĩria waki wa demu ĩno thĩinĩ wa budget ya mwaka wa 2021-2022. There are plans to have it revived. And one of the things is that us, as the Central River Waters Works Development Agency, have proposed it to be included in the next year's budget. Kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũhetwo kandarathi ya kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ, maya magĩtanywo kũhanĩka wona kĩgĩna kĩaheanwo. Miradi hii si miradi ya Uhuru Kenyatta. Miradi hii ni ya wananchi wa Kenya ambao watakuwepo baada Uhuru Kenyatta kuondoka mamlakani. Tutakuwepo, Kenya itakuwepo tu. Na Kenya itahitaji maji, Kenya itahitaji uwanja wa ndege. Waki wa demu ĩno ũtanyĩtwo kũnyihia thĩna wa maĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda kũrĩ aikari a kaunti ya Nakuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.